10 ndware charity kana kanitha no kanitha no charity na ndukaga gucokerio ni ngwenda kwira andu guo kana watwarira charity children's home kana watwara kanitha kariko ga 10 ndukaga gucokerio ici na nikio onaga thungu na twagitinda tukiuga matiui ngai gaka moi muno ona makahunjagia muno nacio 20% ikia kigina-ini ndenda kwira andu aingi kuria matisevaga mbeca ndambiririe guseva ni guoya wa guthina gweke rutu kwari kuhiu ni ndambiririe guseva ni ndi murutwo mbeca iria twaheo cietagwo boom ni ndambiririe guseva hau na account yakwa ya posta yo yari ya mbere post bank icoka ngihungira KCB although ndiraigua gukihinga tondu ri account cingihanire mbaga kumanageka ndo ndirafa ni kandirikanagia haria ndaumire na ni kurora ndaroririe ati kaundu kau ndagathomete na baba itu atana rwara mutwe ari na indo atigite nyingi muno no maitu nake ri athuri woi tafadhali monagia atumia anyu indo haria iri tondu my mother tu indo twake twariirwo wega ni manager ma bengi ate kumenya tondu muthena akire wakiro ri ho na muthena wa andu atene no matiarora kana we muthomu wakora kaire tugathaka no akiona my mother uri akihana riu ati angikorwo riu hana ogwo ri mama wanyu hana gati atajira muthe kugoneririe kumenya kana muthomu kati mutho no ndamuheaga ki uhoro wa maundu ni ciathirire ciothe na njiguaga uru muno na andu akimunye mungithikiriria mungikorwo mwena indo cia Julius Gitau Muthua handu mumenya mwari ari o moyo niguo kimunye investment maikrome na record cia muthuri ucio tafadhali tafadhali mwari ari oho moyo na twa ucio tu kuna andu aingi muno aciari ao muthe ni agurite broti ni ari na ngari ni ari na share ni ari na maundu maingi no ndonagia ndu tondu ningi kuratwikire atiriri wa Gitau inywe muonio ri murara mugibanga niguo tuhana uria muthe ekuhuruka ugakimenya atiriri handu ho kimuonie akuhurukie ri ndureke ikare ate kumenya uria amenyage no mugendi na mugendi guku thi na agurira riu kiria mekaga nyingi kuria ri na nikio ndirahoya andu mendane he muthuri ungenagia muno ajiraga ona ndiramwiririe muthe ni kuria my brother hikaniti ndiramwiririe muthe na ni meru rewe muthe uikaraga ukijiraga mutumia uyu wakwa ni ndimwendete muno karore wangu huyu akamunyita oguo handu turaika mukawa-ini na aranjira riu turathi kuringia mekabe ndamuraga thuti kau ni nie ngeka atia ngagura no anyita ukarora ukona atiriri ona na ti mundu utaheo gacohi gake ni aheagwo ni akunywa no mutumia ukona ni arokira akamurugira gacai gacuru akamwika atia na kumwenda oguo hana reke ngwira ni ndirahoya muno mzee Mugwana kama unanisikiza ukiwa Meru umenya we mutumia ngatha muno Anastasia Karore na ukwenda matuko-ini manyu ma murigiria ungihota gutiga gacohi kau ndirakwiririe no ngutware Resurrection Garden muthuri ucio ni muthaka muno ni murungaru ngukuonia gabica ngiuma no riu gacohi ni karehaga jam aguthi hau ahenererio ni andu ono ena kanyamu gake kanini mamuhenererie na ndimwendete na ngoro yakwa yothe tondu nuona ndagire matuko maingi na baba itu riu muthuri uyu ni ndimuonete ona ndire thina wonaga ni arakena kaja Susan ona ajiraga ndimutwarite nginya Rwanda ngamutwara nginya guku akari tondu mundu ari muthomu ona ajiraga riu ni ndaregirie guthia America riu no hote kwa itandege ama riu no waregirie ndenda ugutwara koguo kuria ni ngwenda kuga atiriri baba wanyu no akorwo ahana atia tondu muthuri ucio reke ngikwire uri ungiona mutumia umiriirie pio na muthuri na ti ati muthuri ni muru no gacohi anyuaga agacenjia goko guo gatongoria gagathi off no nona mundu to cio ndukumuhitha undu gukumwira maundu mothe na mutumia ucio ni ndimuhete gitio muno tondu wari maundu maria ringi ungikwo ni mundu murefi na kiri ona no ecirie kumuinukia tene no kende mwire atiriri ti andu aingi atumia njemanitie nao mendete gwitwa atumia ndigwa aca koguo ndukende gutua ati ni wambiriria kuongererwo taito ati weherie muthuri waku ugie nginya na mundu mubangane nake mumweherie indo ciathe kuria wokirie we noro na haria mosari reke ngwire nona mosari ndirakwira wigagwo tari kindu nginya ni ndi wa mbuyu guo riria ngahuruka ndogakora nyandikitwo ati Dr. Susan Gitau Professor so and so maretwa maria waumire na mohwa maria karia kandi karia mundu andikagwo aciarwo niguo kaigwo hau kana wakorwo uraguthirwo na kuu ni ngari ugakorwo wandikitwo unknown good no wathi andu one na waga biuri ugakobokania uria mathikagwo kuria Rang'ata
na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atiriri indo cia thĩ tafadhali uheagwo nugetha uiganire ukene no ukenie arĩa me hakuhĩ nawe na warĩkia gũkenia arĩa me hakuhĩ nawe rĩ rĩu no wambĩrĩrie gũtambũrũkia to kũrĩ andũ angĩ nao kuria ma ui nĩ atana na kũnja no gwake angĩigua gĩtio mũgate nĩ gĩthĩna ui negene thirini ũgĩcoka mũigua kũrĩa buroti agũrĩire angaki nĩ arĩhĩire mwana wa ng'ania thukuru yekiri atia tafadhali kai sonoka ngĩaria thaa ici nĩgetha ũcenjie niĩ nĩ njiguaga ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno koguo ũhoro wa mbeca ndauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrathũkũma 100 rĩa 70 nĩ nyingĩ mũno nĩ waheo icio ciothe rĩa 20 save 10 teithia handũ kana arĩa kanitha nĩ ana karĩko ga 10 na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka na ngiuga ũguo nĩ ũndũ njĩkaga kuria tabe twĩkĩria hanini tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Susan Gitau tuguthi tukioranagia ciũria na harĩ mũndũ wanjĩra ngũria kĩũria haha kĩatwarĩge tushku the best method of communication okay all right nĩ aranĩrie nĩ tũkũndũti kuria toria ndagĩtarĩ gĩkĩ abocokĩ tutanathiĩ toria ndagĩtarĩ ũngĩkorwo ndũtekeire mũtumia waku no atũraga oyaga indo agĩtwaraga kwao na akĩheaga arata ake na we ndonaga ta wĩ mũndũ rĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa wĩ mũthuri rĩu ũcio ta nĩ ambia mũrehe kanseri na mũtumia we agĩkorwo we ũhana ũguo ũmenye mũthuri to ũcio kuria nĩ aingĩ makora atumia mahana ũguo ui ũcio na ti kwa heanaga kũrĩa arĩ heana kũheana nja nĩ kũhurunja ma ui ũcio ti mũramati no ena gathĩna aheanaga nĩki nona andũ acio maheanaga ũguo bua hatarĩ na mũbango generous yanako ũcio ti mũtana ena gathĩna ga kwendwo mũthuri tie kana nĩ ũkĩmwendete tondũ no wĩcirie kũmũhe indo ici ciothe nĩ kũmwenda nake aretha wendo kũrĩa kũrĩ andũ atĩ wona ni ndera Wanjikũ wĩ harĩa ũguo ndamũneka mũturi nĩ ekũnjĩra nĩ wega mũno nyina wa maiko no anyita nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka akaigua nĩ igua mũndũ mwende koguo nĩ gũthiaga andũ acio kuria andũ ũngĩkora mũndũ raheana kũheana tarĩ kwĩgaya ũregaya wĩna gathĩna koguo mũtumia ũyũ korwo wa mwethera mũtarani nĩ mũndũ rĩngĩ ũtarĩ waiguendetwo ndarĩ enda na nĩ wega tũrorage nginya mũndũ ũrĩa tũrahikia kana ũrĩa tũhikĩtie na ndĩraria ũguo ndirakĩaria ũguo mwambĩrĩrie kũmera tondũ amwe mũthia mugĩte ona ndagĩtarĩ araugire kwanja we wĩna depression nĩguo ndagĩtarĩ augire depression gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa na nĩ kũhotomwo kwa meciria koguo nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ no nyambĩrĩrie kũrora kuria nyone atĩrĩrĩ kuria rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũmie guoko ũguo rĩngĩ ndore njone kuria ũrĩa arerirwo na mathĩna maingĩ mũno atĩ kĩndũ kĩrĩa ndendaga kũrekereria atĩ wona okorwo nĩ ciringi 10 kana nĩ gakuo ona ndũrenda gũkaheana na nĩ gathirire kara no ũrenda gwĩkĩra ona no ngĩrwo nĩ ũcenjie nĩ ũgũcenjia agakara gũkũ kũngĩ gũikare koguo andũ mamenye kwĩ mũndũ ũreragwo na thĩna agatuĩka wa kũnyitia kwĩ mũndũ ũngĩ ũreragwo na thĩna agakorwo ndakenda kuona thĩna koguo nĩ wega mũthuri ũyũ wambe ũthuthurie mũtumia waku ũrĩa hana no nawe mũtumia tondũ nĩ ũranjigua ndũgathĩnie gwaku atĩ nĩgetha wendwo kũu nja mũndũ wa nja kwendaga nĩ kĩrĩa wĩnakĩo atĩ rĩrĩa ũgatuĩka ndũrĩ kĩndũ gwaku kwĩ mũthuri waku kwĩ mũtumia waku gwĩ ciana ciaku nĩkuo ũgacoka harĩ mũndũ roria hihi ta mahena mbere yaku mahũrage kũrĩa tondũ na makĩnjĩra ndĩ mahena yaku no ndĩramenya no mahũra tũtikuiguithania tũtingĩigui nĩkĩo ndĩ mahea yaku ũrĩa 0722 367619 0722 367619 bas tobe tuikiria hanini tuna ndagĩtarĩ Susan Gitau mathaa gũkũ mathiaga gũthiĩ ũmũthĩ wĩna macambĩki maingĩ mũno aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe
nĩ wega tũmenye atĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩ o kuo ndũrĩ ũrathira. Nĩ wega tũthiĩ na mbere kwĩgitĩra na njĩra ya gwĩthamba moko na maĩ maratherera na thabuni kana ũhũthĩre sanitizer. Wĩhumbe mask yaku wega ũgĩthiĩ mũingĩ-inĩ. Kũngĩhotekeka wĩtheme gũthiĩ mũingĩ-inĩ, na angĩkorwo nĩ wathiĩ tiga gũkũngutanĩria na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũkindĩrie mĩciĩ-inĩ itũ na tũtige icera rĩingĩ nĩguo tũnyihie gũtherema gwa COVID-19. Nĩ twĩtheme kũgeithania na moko o ũndũ ũmwe na kũhĩmbanĩria. Wĩigĩrĩrĩki wakwa na waku nĩguo kũgirĩrĩria COVID-19 gũtherema. Kuamukira water refill thimwini ya kutasikiza tune hihinya *811*275#. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya kurefill maji? Wasiliana nami kupata maji yaliyo safi na yenye kukata kiu kwa bei nafuu. Nafurahia kukuhudumia. Kuamukira water refill thimwini ya kutasikiza tune hihinya *811*275#. Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku, tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989, account number wandĩke kiugo Inoro, ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Inoro Mogene Mutare Haya, no tuthiĩte wega. Reke nyambe ngũririkanie maũndũ marĩa nyendaga gũikara ngĩkũririkanagia. Nĩ ũmoĩ, no reke ngũririkanie mahinda kwa mahinda. Wĩthambe moko na maĩ maratherera na thabuni na kũhũthĩra sanitizer. Wĩhumbĩre na mask yaku wega ũgĩthiĩ mũingĩ-inĩ. Kũngĩhoteka wĩtheme gũthiĩ mũingĩ-inĩ, na angĩkorwo nĩ wathiĩ tiga gũkũngutanĩra na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũkindĩrie mĩciĩ-inĩ itũ tũtige icera rĩingĩ nĩguo tũnyihie gũtherema gwa COVID-19. Nĩ twĩtheme kũgeithania na moko na kũhĩmbanĩria. Nĩ amu wĩigĩrĩrĩki wakwa ni Jeff Kuria na wakue nĩguo kũgirĩrĩria COVID-19 gũtherema. Na kwa gũthikĩrĩria ceceni ĩrĩa wendete rĩu nĩ ũhũthũ mũno. Thikĩrĩria ceceni ĩrĩa wendete ĩmwe kwa ĩmwe oro haha thĩinĩ wa View Sasa. Ceceni ciothe iria wendete cia radio ci handũ hamwe, to ũguo tu ona tabarĩra iria wendete na memerekia othe meho thĩinĩ wa podcast. Mĩgambo ĩragũcanjamũra ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa View Sasa. View Sasa ni yako sasa. Magana ma Kenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ gũkũingĩria thĩinĩ wa draw ya o kiumia, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩngĩ ya gũkena nĩ tondũ mũthenya wa Friday kũrĩ na ciringi 500,000 thĩinĩ wa tabarĩra ya showa. O mũthenya ũcio wa kerĩ kũrĩ na ciringi 300,000. Ndũreke tũingĩre kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name Inoro, amount ciringi 100. Rĩu we harĩa ũrĩ ũgagĩkorwo ũrĩ mbeca-inĩ cash money. Cash money nĩ kuga nĩ mbeca nyingĩ, pesa otas, ũgakorwo ũrĩ mbeca-inĩ mathaa-inĩ marĩ mothe. Weekend yaku ĩkambĩrĩria wega. Ta rĩu mũthĩ mweri 12 nĩ ũkũhota gũthiĩ handũ wĩ kĩndũ mũhuko na ngirigana ũtegũbangĩire rĩ, nĩ twero ũrĩa ũrĩciĩkaga ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wa save 20% akomire ndũkĩheana na kũnja. Tuna ndagĩtarĩ Susan Gitau kegũthomere message ci haha cigana ona na ũigua atĩ andũ nĩ maramenya nĩ ũkire gũkũ. Ndũrauga atĩ Jeff ndagĩtarĩ aragwĩta kuria gũkahana tarĩ mũtangathi ũngĩ ũkire. Rĩu wetwo Jeff. Betaraga Jeff. Good. Haya, okay. Mrs. Wandere ugate ugeithike sana. Nageithika wande. Kivisho rauga ndagĩtarĩ Kivisho. Oyo ndagĩtarĩ oyo wa maũndũ ma mbeca. Na wakiri. Rajira nĩ moine nake mĩaka mĩingĩ. We utoire ko Kivisho. Mũndũ auga today there is a good discussion.
Thank you very much. Karibu sana. Ni andu manako jitogeni. No breda tucokereirie. Dore mana twarithia boda boda, matwarithie boda boda kahora. Kuria Enka City, Gatanga Road. Kuri na mutino moru muno wa duthi. Twarithia igari kahora, twarithia iduthi kahora nigetha mukinye. Tucokereirie haha turorania riu horo wigie family ici citu na society ri. Nirakumurika. Ndukaume gwaku. Nima kana theka wa ndukaume gwaku. No kuri oriri mama akurumagia tandarama cia haleluya kana ndakuhete gitio nduri ndo teithikaga kana vice versa. Muthuri ndendaga kuona ukiaria na mundu. Ndendaga kuigua ni urauma mucii. Ndendaga wike kaundu gaku, ndendaga nginyogie ciringi yaku, ndangenda wambiririe kaundu, ndendaga wikare oku mucii. Hihi naho ri society na ihiko citu tondu twauga atiriri broken families na society. Leo kuria na ni wega muno Jeff, let me get used to Jeff. Leo Jeff taguo makui neke njuge andu makihikania ni magiriwo ni gwiciria muno kihiko niki. Na niĩ namba nene kuria nĩ nyonete ndikoragwo ikimenya kihiko niki. Ringi we no mawigue igwirio kiona mwanake mũrũngarũ ta Jeff. Ugiciria riu uyu niwe ngwenda na niwe tuguikarania nake. No ndwambiririe kurora maundu mangi ma Jeff nugetha uyuria atiriri tondu gutiri mundu muraika thino. Uyuria atiriri tondu Jeff ena kaunje gaka hihi gakwaria muno ni endetwo muno ni andu. Ni ndirionaga nginya andu amwe ringi matekumenya ni ndi mutumia wake makimuigirira guoko ciande tondu hari uguthie wi mundu wa kwendeka Jeff. Andu no mari kwaragiria tondu tandu aya tukiugaga aya artists uria makiendetwo ni andu. Ugikorwo wewe mutumia wa mundu tocio kana wewe muthuri wa mundu tocio ukorwo we mundu utaiganire nake na kumwihokeka ugutura na gitangiko kia ngoro na meciria. Koguo ndu wa mbere ni gwitikira ati mundu wakwa ni ndimwe wega. Mundu wakwa ri ni ndimwitikirite uguo hana wira uria arutaga tondu kuri atumia nao makirutaga mawira ma guthii kuraihu magokaga mucie mieri 3 6 kana wathuri marutaga wiro ni ndimwihokete nawe uthia kuruta nawe wira haraihu ri na no nginya turimire ciana citu ri wewe mwihoke kuonawe nugetha andu mamenye atiriri maundu mamwe muigua guku ma society njuga ni matuhu Jeff riria mundu uga atiri ungigikara atia kafu na kuuguo dadabu na kuria kungi urungi tuingihoteka ukambiriria kuiga tutugutungi twa kando ukambiriria kuigua mupango uria tukiugaga wa kando umenye muci waku ni wathira na andu aria makoretwo mendete meci yao tondu ni thia kuria Kakuma refugee camp na dadabu icio na kundu kuraihu na kundu kuingi ni tuthia tukaria na ongamera matuko maya muko muhetwo tandie ni ara marutaga na NGO mukoragwo muhetwo makuinuka wibange inuka hindi yo wainuka ri mutumia waku ni aramenya hakiri-ini ciake atiriri kana muthuri waku mundu uyu gacoka kumona thutha wa mieri 3 koguo nginya mwere wake na kindu giothe gikaiganira ngamona thutha wa mieri 3 koguo ni ngwenda kwira andu maundu maya maingihite ma micii kuhanguka njoke njuge kuri andu angi kuria ri ucemanagia na andu atiriri mitugo yao niguo mahana ni andu akureba ni andu araha nawe ukaingirana nao ugatuika atiriri gwaku mucii ugaga ni gwakeri koguo adata yaku ndi ya mbere ni kwanza riria njiguaga andu kuria marauga uguo ati ni ndige company atia mundu ni ejisoti kuria mucii koguo kuria thuri na namba nene Jeff ni rika riaku mama ne bange ati mama ne bange riu ni ngwenda kwira andu atiriri mama ebanga Jeff ona ndukamenya mama wakwa ebanga agibanga koguo inyu ni muthia mukarota ginya mwitoro iroto cianyu mukearia ukajita Serena na nije tago Susan koguo ngamenya hena Serena handu ni Susan ni twari ahingisa na ria Susan tondu ni ya S ni riu megwira Jeff reke gikwire mutumia waku ebanga no akurehere murimu no tondu we ni webangaga ugeciria ndebangaga mutikamenya murume wa miriku
mau ni maundu riu ndikioneire mo ndirakwira to moka kuria gwitu ni merutururaga mundu agakwira ni njiguaga ndina kieha muno tondu muthuri uyu wakwa eciragia niwe no ni ndathire na ng'ania na tondu ndathire na ng'ania ndiamenyaga hana ndacokire kumenya hana uguo wanyita no muthuri aguture mburimaga niwe warehire murimu ki no ni tondu nawe muthuri ujaka chonjo ikara we chonjo we ikarie wega nigetha ukamenyaga nginya wakorwo ni mang'uki maumire naku mwarimu mwega nyendete muno etagwo Agnes Ngure wa kuria Gatura Girls na ni anjira ndirikanie andu atiriri to twina mathina maingi muno macukuru Jeff anjira ndirikanie andu aria mahikanitie atiriria marahurana na ni maundu ma ni ndioneire maundu maya marumagirira ciana cukuru mwana waku akinya cukuru tondu ndarenda kwari uria kuhana nginya kuria mucii uria guikaire ukona ni ambiriria kuremwo ni guthoma ni ambiriria kuremwo ni kuikarania na ciana iria ingi ni ambiriria horo wore FIFA ngi niwe kunywa na kwendia koguo ni arandirikania tumeri atiriri mumenye mwagia na mathina manyu na kou muthuri na mutumia gwakinya ni hindi ya academic day guthiko uria kuona mwana mutikehithe hingo yo mutuheni hanini nugetha mwana uyu tondu ndari undu ekite ni inyuĩ muremetwo ni guikarania ahote gukorwa agithoma na are muturire wake wa rucio kagirira koguo na andu aria mauga ani gukoherithia na thuri tafadhali icio ciana ciaku tondu icio igakunyita mutwe ni wega muno umenye atiriri mutumia waku angiura niwe kumuhura kana niwe kumutesa agathie na ciana no ni agutigana we na mbeca thomithia ciana ciaku na thuri aria twaranagiria nao mugeka uguo ni mungenagia muno ni tondu mwana ona akorwo mutumia niwe wamukuire mieri 9 mbegu yo niwe wamuheire koguo rio rariganirwo niwe na ni tondu ndi undu ndeoneire ni Wambui wa Gitau mundu ni agerie gwika maundu maria magiriire na mugikuyu ni augaga reke ngikuire uhoro wa kuriha mehia maitu tutikariha twathie matuini kana icua-ini tukumarihira guku thi andu makionaga na kuri magakuririkania niguo wekire niguo gwathire koguo ni ndirahoya muno na wari mukuria cukuru ni ndamuhoya muno Agnes ni ungenagia muno ni tondu ndanakurehera ciana uraerewa na ni urangenia ni guthoma ndirakuona wi ndagitari mutarajiwa arimu na waya nene amacukuru reke ngwire Jeff mekite uguo ona mwana ena thina ona ndaramwenda cukuru yake akamwandikira marua eherio piu tatarakorwo mwana ucio ni waku na nie njoe undu wothe twikaga na marakara ndari mwarimu na ni njugaga uguo ni kuotarani wakwa wambiriirie maundu mothe twikaga na marakara arimu ni magatucokerera na tini ndirauga ni Ngai ugite kuria ati ni magatucokerera na mangigutucokerera no ukaririkanio thamiri yaku no igakuririkania uyu ni mwana wa ng'ania wekirio na nginya aria mamahuraga ta kwaga bata tondu ringi nduramenya mwana uyu ahanite uguo niki Jeff mwana arirwo wega na nini ndera muciari wothe mwana wothe oreragwo wega mwana ucio ndagakorwe na ngui na ciana iria ingi tuigue na haro ndukaigwa mwana ucio ni atuika mwana wa maheni no ahenanirie turia tunini no na tumaheni turia tunini turia so mwana acokaga kauga na hapo nilidanganya tu tunini ona Jeff ni njui no ahenanirie ona ni hanini we ndaguthite bata ene kiona te gukua yuga tini na tini turamenyaga haro ire ingi akio ni maitu agikombe naro aga uru muno haro aga kuruma na magego agakuoya agakurekia thi koguo ni hau ndonire ni maya magego kwanza ngakana na hinya muno tini na tini tukiretikirie kuhenania Ibrahimu ri ngithe ndathie handu orio mutumia ni mwe akirega one my sister Abimeleki ona Rehab kuti mundu tahenanagia kidogo kaivita atakanire Jesu maita matatu ni tiboi na tiboi no na riu haha ni angi akiuragirwo nyingi age gutuika niwe ihiga ria koine ria kanitha koguo kwi maundu mamwe no twagiikara ngari ni wega gukihera mundu ni athia akauga ni wehia wakwa munene ma Edi bana no kwigumbura muhoro wigie career women urero ma address tondu ni matuikite feminists tigo aya riu Wambui wa Gitau eta hau na ndirenda kwira andu atiriri ona ungithoma uthomereku ona ungineneha unenehereku thima ni turagitigirwo kuria riu thina ni hau Jeff nie andu ni maretigira career women ukirigwo atiriri warahagira mwana waku fees nene
athiĩ kũrĩa university agĩe wĩra mwega ũrona athuri makiuga na atumia wamwĩkaga ũguo wothe nĩgetha rũciũ agacoka rĩrĩ koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ athuri na mũtũnyitĩrĩre mũno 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 ĩrai mwana cianyu tondũ inyuĩ no inyuĩ mũngĩhota kũmera maigue maitũ kũmwe nĩ tũrathũkia mũno ati mwana aikia ng'ania ati ndagĩtarĩ professor egũgũikarĩra we ona ndũkahuhia reke gĩkwĩre atumia arĩa ogi ona mangĩthoma mathomere kũ gwakinya nĩ gwake nĩ mũtumia gwakinya nĩ ciana ciake nĩ mũciari gwakinya nĩ wĩra-inĩ arutaga wĩra ũrĩa mũkoni koguo nĩ ngwenda kuga andũ nĩ matige gwĩtigĩra kairĩtu empowered gagathi gagakĩa na wĩra tafadhali nawe mũtumia wĩna mbeca ũkĩmenye atĩrĩrĩ tiga hihi ũregirwo tondũ no ũregwo no ũregwo Jeff kiugo gwe ndiramenya ũrĩa ndĩrauga no ũregwo no ndũgatuĩke nĩweihũria atĩ ũihũre ta kabaruni atĩ rĩu nĩkĩ mangĩnjĩra ndenda ngari ndĩnayo ndenda gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ Dubai Singapore holiday ndĩna ndĩngũhota ũthuri nĩ wa bata Jeff tondũ ona nĩ ũgũthiĩ kũu Singapore weiki kamoeka amotiga macuka makaheha temsteni koguo nĩ nyenda kwĩra andũ ũhoro wa ma ũgacoka ũkeyũria atĩrĩ tondũ gũkĩrĩ andũ meiyũragia magakĩgĩa ciana ũkahota gũthomithia ciana ciaku igathiĩ kũrĩa guothe igũthiĩ mũtũrĩre ũrĩa wa harĩa gathutha baada ya uzeni uzeni kaza nĩ hohoru mũno tondũ nĩho tombo waku wambagĩrĩria gũcoka kũrĩa warĩ kana kũndũ wanakunyuo wanekwo atĩa ũkaga no ũkũhe ng'ano ici rĩu wakorwo nyũmba gwaku ũkĩarĩria ta rĩu nĩ ũgĩgĩkora ngĩarĩria ndũkiuga Wambũira nĩguo atũtaraga nĩ ateire raini njoke njĩre andũ ũhoro wa kwendana rĩ nĩ ũhoro wa Ngai na nĩ ũhoro mwega mũno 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 nĩgetha ndigakorwo ndĩrarĩria mũtumia wambĩrĩrie kũgĩa mbeca ciake na ihinda rĩrĩ tarĩ akorwo na atumia aingĩ mandĩkagwo mbeca mũcara athuri nĩo matĩkaga risk makaiga mabiacara na nĩo mahũrĩtwo mũno ihinda rĩrĩ nĩ corona koguo atumia ena mbeca ciake aingĩ athuri matirĩ na mbeca koguo nĩ ndĩrenda kwĩra mũtumia ũyũ wĩna mũthuri ũcio ona agĩkorwo ndarĩ na kĩndũ nĩ mũthuri wa bata mũno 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 tondũ rĩrĩa hau na athuri nĩ ngwenda mũnyihe tu mũtigatinde atĩ kuga atĩ tondũ ndirĩ kĩndũ mũtumia ũyũ nĩ ekũnja kana ndũrĩ nĩma ndũrĩ atĩ ũrege kũrora ciana nona atĩ kana ũrege mwandĩkage mũndũ na we no ũcehe rũgiri akĩrĩ gwaku niĩ nyendete andũ arĩa meihũragia mũno matekũrora andũ arĩa angĩ ũrĩa marauga njoke njugie atumia aya nĩ tuge rĩngĩ we wĩ career woman na wĩna ciana kana wĩna mwana ũngĩaga gwĩbanga mũkorano na ciana ciaku kana mwana waku koguo nĩ ngwenda kũmwĩhoya ona kũhana ũguo to wĩra na tondũ Jeff yaha akĩnjĩra atĩ wĩra hingo ciothe na kũrĩa weekend nĩ gũthiĩ ndikwenda mũthikĩrĩrie Jeff ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no ũgĩe na ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ na family yaku marĩa tugaga nĩ mabata quality atĩ tũtiroko haha kwaria ũhoro wa Arsenal rĩrĩa twaikara thĩ ũkoria mwana waku na nĩ ngwenda kũmwĩra thaa ici athuri arĩa mahagaga kwao na wĩna twana tũnini twa mĩaka 10 na thĩ ta thiũ twĩre ũkahe karatathi ta gaka kuria nona gaka nĩ plain wĩre mwana ũcio acore family yao wone harĩa ũgũcorwo ona no ũcorwo ũtarĩ na maitho ũtarĩ na moko we baba wao tondũ ndakũĩ mamu wao agacorwo ena tũmindira ena kĩndũ gĩothe platform agekĩrwo no akĩrikana iratũ icio ũkarigwo atĩrĩrĩ mamu wao wacorwo atĩ mũthaka no gathe hatirĩ wĩra kwanza gathe gagacorwo gekani na gakaigwo haha kona-inĩ mwana ũcio ndarĩ na ũru by the way tombo wĩ hinya mũno kuria mũno haha aigĩtwo rĩ ndonekaga hayuko wĩ kũmwe nako mamu wao rĩngĩ no inegene atũra negenete agacorwo haha gatagatĩ aimbĩte tondũ nĩwe ugaga tathiĩ mũcorithie twana twanyu na nĩ mũkũmenya harĩa mũrĩ ta family tondũ mwana ũcio ndahotaga kwaria Jeff kĩrĩa ekaga rĩ otombo wake rĩ ũkũruta maũndũ marĩa we yonagĩra na ekũmacora hau koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ korwo kwahoteka gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta wendo ona kũngĩkĩaga mbeca mũndũ aigue nĩ mwenderi nĩkĩ kĩaga ta kĩu no rĩ wendo nĩ wathirire Jeff aingĩ acio marorio atĩrĩrĩ mapenzi ndio tutakula hada guikara unaona kwaria ng'ara estate njega
Tioru twara gakari kega na tioru aenda gwikira nguo teno ndona wikirite na thaa teno wina ya ngurudi weri wetuma majohi haya nwanyita nake muthurire mutumia wake ni atuika career woman ni abatira ngathi muno ni athoma muno muthuri ro ehe aya wacha wewe ucio mutumia waku hena handu arathi mute ruhiti tupa one no kamute no ni ukarira tondu kindu kiega Jeff ni kindu kiega na gitigathuka ona giatura miaka igana kindu kiega ni kindu kiega na ni njiguaga tha muno kuri andu aria maroraga atumia aria mena kio marahota kuruta wira nugetha hi maikare na misi yao maikaranie wega makaingirirwo misi ekahaguka andu magacoka gukarira na nikio nie njugaga ndina kimwana ndigakeingirira no ndigiago ikira haha mwathiu na haha na haha ni nderete ucio nangarira my brother munini last born na muci wake ni urugamite wega na ndikwaga kwira mundu no ndingikuingirira na gwaku acha tondu riu ni ngingirira kimwana kiu giakwa kiagura nani ni nguhota gukihingiria mabataro maki kuyuria tu oguo neguka hau tuthake nake acha neguka hau ati maundu mangi maria turakimenya twike nake muciari ni eyurie muno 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 na makiria muno ungiona kwi muiritu wendete mwanake waku tera Ngai ni thengiu tondu akomenda nao hatire aramurora kiria nakio wa mbere koguo uria wendete mwana waku na ngoro niki kingi ungikienda niki kingi ungikienda no riu guthiaga atiriri atumia aya onaga mendete athuri ao ri aingi mekio muno Jeff na kio kiu makorago nakio ri no wone ni ageire indo ginya igakera cia muthuri no na tondu ni ogi gutire hindi ukaiga akiina ati indo ici ni ciakwa ni citu na ndukamenya ona ni maheaga athuri ao mbeca muno na wewe muthuri tondu ni nyonete maundu mau gwakwa ati mutumia waku na mbeca nyingi gugukira ni andikirwo UN mbeca ciothe ukerwo na wenda guthoma kuri uri thoma ugaceraga kuria muri cera holiday ugacoka kamuigara kamubango ga kando ni urerehera kirumio nawe tondu niguo na ingi mekaga akona mutumia wake tariri athire na kuuri ndagithire ruraya na kuria kungi ta atumia me mawira manene akauga akerwo ni ungira hau uguo rauga etiria thiaga uguo ucio ndiramonire na andu anene ai acio na niguo ndimoe mitugo ya ai wigire kamubango gaka ndo mucio kahongoka ukagwa koguo ni ngwenda kuga andu ni mendane wendo wama na he mundu uririe kiuria kia bata muno uhoro wa kwaraniria neke gikwire maundu maria njugaga meri magoithagia kihiko makagoithia ndugu ni besa ni cio mbere tondu ndugikijira tuthie Java anduri kindu ngoe waru kuu tugacoka tukari uhoro wa miaranirie kiria twita na githungu communication andu ni mamenye kwaraniria ni kindu kiega muno na twambagirira gutuika muthikiriria mwega ungienda gutuika mwaria mwega tuika muthikiriria mwega namba nene Jeff matithikanagiriria mundu oragia uririkia ri nguhi ciakwa na riu kwaga guthikaniriria ni kuru tondu ungituika mundu wa guthikiriria wega ri thini wa wira witu tugaga atiriri thikiriria na maitho tondu rugithe to gwaririo Jeff na God ndirakuona no uraigua atia ndiraigua kiaria ugithungu ndaigua ugithungu no ndiraigua ta twi hamwe nduraigua ta twi hamwe ndorete na guku ndakurora uguo Jeff no turona twi hamwe tarora andu aingi aria mendanite nginya thuri na tuthi matiganaga na ndagika ithano ta safari rally na makauga ni mararaniria utire kwaraniria kuria mucii na kuri ukona mutumia ri ega kona karia na muthe karia kangi ungienda kumenya andu marananagiria tu twaranagiria nginya na miri tumitaga na verbo mamenda guikare makuhaniriirie no ya maikare makihutana tondu kuhutania ni kwa bata muno ona maria akuru nginya aria itu atemerago tia thomu tathio makore gicagi wone magithio guo manyithanite wiki no yuki ntukariririe horo wa andu akuru wone andu akuru mena miaka ite gutiruka na ni mendanite tute tuturia maheanaga wa bakora tisusu na guka nikimeranaga matura amaragia tute tutathira andu acio ni moi kwaraniria communication thaa ici ithuĩ twaragia na WhatsApp na kurumana
na riu urarumana kwanja atumia na ningumuhoya muno tondu inyu ni nyumwandikaga iria nyingi wona akuria Jeff where are you wiku wage gucokia akandika ringi I'm asking you a second time where are you akandika ringi wona waga gucokia irio kurumiririo kinya iria mwarehanire thina miaka iriku yatumia wacha tutige kwihe pressure. Yes. Kou mucio tidio kimuria ni mugime na miaka 18 enda guka mucini eguka noguo urathi uhurite ngoro umenye we ni wokurwara we agethi kuri agituikaga oka mwana na we okorwo BP ni we iguru ni we maundu maingi iguru ni we sukari iguru pressure ya nini no menya atumia reke ndimuhethirio thu ndikwendaga thuri maigu no megikuigua ta we thakarire kuiga hau mucii ati kunia kaurire bara uyagirithie ni na nguo cia mutumba ciiko cia raithi muno by the kurio neno urauga ni njega muno thia ruraya ndathi ruraya ri ngathi kurora nduka iria cina sales nguo teno yako ni ya ngiri 20 guku kamikora na ngiri 5 kuria kuwanyo no kunyona ndi wa bata ito mutumba ito mutumba ngiroraga ugu ni ngwenda kwira atumia thakarai tondu riri ona Adamu ri ni kindu kiegonire gikimuguciriria ugu kurio maundu nyenda kuga atiriri ona kwi mundu uyu ona mutumia wake ai uyu ndaraguciriria no we nduramenya muthi arathi niki nae no waiganiri na hindi ria mukiendana ri mwituiritu na mwanake ri mauria wehumbaga nginya nionaga ona ni araga andu macihumbaga wega angenagia muno no riu riria waingirire nyumba niwe kuga taimajini kwanza mekira ogicohi niwe kuga agukindwara ku tondu giki riu divorce ni process ni gathafari karaihu oi ndukariganirwo atiriri wendo ni kurimira good wendo ni kurimira na mutigana na t-shirt icio murekira cia kuga na gwika kana mutumia hau ekarete na t-shirt na mutoki wandikitwo kuga na gwika ole na kwira tukuo twega hena beo ya thibu 0722 367619 gushokera 0722367619 toshokia ngatho muno ndagitari wega Jeff ndamenya ni uguthi haria Thika wakinya Thika ugeithanie muno na ndashokeria ngatho mutarani witagwo Jane Entiringa ni aroraga ciana muno haria Thika na andu mangenda kumukora haria Africa na college mamutwarire ciana ciao ahota kurora ciana muno na akacirera wega itung'ethanire na Consolidated Bank haria iguru ni hwakoragwo tondu ciana citu turauga atiriri kana maithe ni maraiguana na mamu na kana matiraiguana no nginya turore ciana citu acu ngigacirora ri ni tukauga ni twatwikiria aciari yao urathimwo muno. God bless you. Na titagukukumagwo niguo njiguaga. Thank you. We ni watuika kuma umuthi ni watuika mwana wa guku family ino ya Inoro ni wahetukio biyo kabisa marauga ukage ngemi cia kairitu Neinya ni makiuge tida wega Jeff ndugikiuga icio mwathani akurathime na muthikiriria rathimo muno. Asante Dr. Susan Gitao na nĩ thaa 3 cia rũcinĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ gwĩtanĩra mbia 300 ngũciheana haha ta karatathi no gũkorwo nĩ ciaku thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Inoro amount ciringi 100 Ene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Roshine Ekieha itora-inĩ ria Kĩibabu gĩthũngũri Kiambu thutha wa mwanake kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi na mũcika gũcoka gũtigwo metha-inĩ ya nyũmba yake. Mĩhang'o ya kũmathana na makamĩcina na kamĩtĩ-inĩ ya IEBC ĩgatabanio mweri ũkĩte wa 7 na mambura ma mashujaa ma mwaka ũyũ magathaganĩrio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũru. Amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩ ũma wa ndeto na kinyi. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ĩnjĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
kwaroka kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩibabu Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 gũkorwo oragĩtwo nyũmba-inĩ yake ya toro na mũcika gũcoka kũigĩrĩrwo metha igũrũ. Kũringana na aciari a mwanake ũyũ maiguire mũrurumo mũnene wa mũcinga mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ, ĩndĩ matinarũmbũyania na inegene rĩu amwe matigwĩciragia ũndũ ũyũ ũrahanĩka mũciĩ-inĩ kwao. Matarĩirie maroka kũmenya mwanake wao nĩwe ũkũhũragwo rithathi ĩno nĩ andũ matoĩkaine. Maabitha borithi nĩ marĩkĩtie gwĩkinya mũciĩ-inĩ kwa mwanake ũyũ kwambĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩibabu rĩu tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ marĩa marahanĩka gũkũ. Gĩkunga, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro ũrĩ mwena waku rĩu? Ng'ang'a wa Njoroge toguo wauga niguo ndokire gũkũ itũra-inĩ rĩa Kĩibabu na nĩ gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ aikari a itũra rĩrĩ mokĩra na gũtũngwo nĩ kĩeha kana gũkorana na mwanake ũmwe wa itũra rĩrĩ arĩkĩtie kũrathwo na mũcinga ũrĩa ũhũthĩkĩte kũmũratha arĩ ũrĩrĩ-inĩ wake agatigĩrwo hau metha igũrũ. Na kũringana na ithe wa mwanake ũyũ aratwĩra kana kĩaria arauga atĩ maiguire mũrurumo wa rithathi mathaa ta ma thaa 8 na tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkorirwo ũkĩhanĩka o matinatindanĩrĩra no na matinatinda makĩciria nĩ atĩa kũrahanĩka magĩa na guoya na maikaroro nyũmba nginyagia thaa 11 rũcinĩ rĩrĩa meciria gũthi kwarahũra mwanake wao ũretwo Ng'ang'a wa Mũthaka. Mathi kũmwarahũra nĩguo makora nyũmba yake ĩtarĩ hinge na nja na kũingĩra matũngwo nĩ mũcinga metha igũrũ, magĩcoka kũingĩra nyũmba ya toro magakora mwanake wake arĩ ũrĩrĩ mũkũ na thakame ithererete rumu-inĩ yake ya toro. Na kũringana na ũrĩa gũkũ kũhana nĩ atĩ mwanake ũyũ arakoretwo abangĩtwo kwambĩrĩria gũthiĩ mathomo make ma igũrũ kumagia kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrorete thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa form 4 no agakorwo ikarĩte mũciĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 na koguo ndarakoretwo ahotete gũthiĩ kũingĩra thukuru wa igũrũ. No rĩrĩa makorerera ũguo gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ meka no gũkĩhũrĩra wathani wa matũra thimũ ciboro ũndũ ũmwe na athuri itũra nao marĩkia gwĩta borithi. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ borithi nĩ mokĩte thĩinĩ, nĩ mekinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na magakorwo magĩka ũthuthuria wa igũrũ wa gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ ũcio ndũhutĩtio na kana mũcinga kuoyo metha igũrũ. Nginya obitha borithi arĩa makoragwo magĩũka gwĩka ũthuthuria Baranginyo makorwo magĩkinyia nĩguo mũcinga ũcio woyo irorero ũndũ ũmwe naguo mwĩrĩ ũcio ũkorwo ũgĩthuthurio makĩria na nĩguo sini ĩno kana nĩguo gũkũ kũgeretwo ngero ĩno gũkorwo ũgĩthuthurio makĩria. Nginya rĩu kũrĩ na kĩriga kĩrĩa kĩngĩtũma hihi mwanake wa mĩaka ĩyo mĩnini ũguo akorwo akĩgerwo ngero ĩyo na agakorwo akĩigĩrĩrwo kana mũcinga ũkĩtigwo hau. Na koguo icio nĩcio ciũria iria ina aikari aingĩ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩibabu. No Ng'ang'a tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mwĩthikĩrĩria wa Inoro FM ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. No nĩ twetereire obitha arĩa metagwo a ũthuthuria wa ũgacerũ nĩguo moke mathiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Kĩibabu Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, angĩkorwo Ng'ang'a ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mĩhang'o ya kũmathana na makamishina na kamĩtĩ-inĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩkahanĩka gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 7 na 22 mweri tũrorete wa 7 kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ĩrĩa ĩramathana na makamishina aya Ndagĩtarĩ Elizabeth Muli. Andũ 36 nĩo makahũngwo mahũri hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno. Andũ 660 nĩo matũmĩte marũa makinyotera wĩra ũyũ, ĩndĩ aya 36 nĩo marahingiria maũndũ marĩa marabataranĩtie na anaya wona mamũrwo megwĩtũranĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno na Wafula Wanyonyi, Chebukati, Abdi Gulie na Mboya Molu. Inoro ushi watu ginotana
Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga ni okiriire atongoria makanitha bururi-ini aria makoretwo magitindikiriria ndereti ya BBI irugamio. Odinga oigite mutaratara wa BBI ubataire gutigirwo atete mautereve amu nio mari na umenyo wa maundu ma bata maria mari thiini wayo. Atongoria kanitha makoretwo magitindikiriria BBI irugamio na kwe mweke wihariria wa ithurano nene cia mwaka ukite. Ihinda-ini riu na atongoria ngurani magiukirira acirithania anene a tene Dr. Willy Munyoki Mutunga na David Kenani Maraga kumana na ikinya riria gukumithia President Uhuru Kenyatta makimwikwa kwagarara icunjĩ cia bata gatiba-inĩ ya bũrũri. Jathani Kamau ni aratariria. Ngucanio cia ndereti ya ucenjia katiba kuhitukira riboti ya BBI no ithiete na mbere kuhiũhia ngwatĩro kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga okiririe atongoria kanitha aria makoretwo magitindika mĩhang'o ĩno ĩtũũrie nginya thutha wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Odinga ni orĩtie atongoria kanitha kaimana gũtiga kũingĩrĩra maũndũ megiĩ ũteti. Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa waache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama mahali simamishwe. Hii sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wache sisi tuendelee mbele. Kama rege itaendelea, tumeneke tulisema ati nobody can stop. Mwisho wa mweri mĩhĩtũku mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya thikabu ya kanitha wa Gathoreki mũthikabu Martin Kevuva mũcemanio-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Subukia Shrines County ya Nakuru oririe mĩhang'o ya gũcenjia katiba ĩtabanio thutha wa ithurano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ a kanitha makiuga matikũnyita mbaru rĩciria o rĩothe rĩa gũtĩrĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Propose that to ensure a democratic, constitutional and inclusive process that is based on law and dialogue and as far-reaching constitutional amendments should only be addressed after 2022 general elections. Tunaomba ikiwezekana wale ambao wanasukuma BBI, tunaona muda ni mdogo ambao umebaki mbele. Hatuwezi tukafanya BBI na pia tuweze kufanya general election. Nake mũmbunge wa Sunaira Thiro Junet Mohamed nĩ okĩrĩire mĩario arĩa marĩ acirithania nene David Maraga na Ndagĩtarĩ Willy Mutunga nĩ ũndũ wa kuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo akĩagarara gatiba nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa matua ma magoti, koguo nĩ abatiĩ kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Mĩario yake ĩkĩhũrwo njeki nĩ Odinga. Chief Justice ya zamani amesema lazima wabunge wa impeach president, lakini mimi nataka uliza, kuna barua aliandikia president akasema bunge is unconstitutional, inafaa ifunjwe. Sasa kitu bandia kama sisi ndio tena tu impeach president? Yeye mwenyewe amesema sisi ni bandia. Maraga alisema sisi ni the parliament as it is constituted today it's unconstitutional. Inafaa president dissolve parliament saa yote. Na the same Maraga anasema to impeach president. Hadi ni Hainoro FM Chetagwo Javan Kamau. Mabura ma macuja mwa mwaka uyu magathaganirio kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ mwena wa Mwea. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mwaka wa kĩharo gĩkĩ, gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ atarĩirie marĩ na mwĩhoko wakĩo nĩ ũgakorwo ũrĩkĩte gũkinyĩria mweri-inĩ wa kanana. Waigũrũ hamwe na ũguo oigĩte thirikari ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300 na ũkinyĩria rĩu mwaka wakĩo nĩ ũrĩkĩte na gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana. Angĩ arĩa marekinyĩte gũthũrima kĩharo gĩkĩ nĩ mwandĩki mũnene ministry na ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Karanja wa Kĩbico gatagatĩ-inĩ ka maabitha angĩ a thirikari. Wĩra nĩ ũrarutwo nonga mũndũ atarĩ na maitho atareka atĩa no ũcio ndangĩteithĩka. Tũrera ũrĩa atarĩ na maitho athikĩrĩrie na ũrĩa atarĩ na matũ eke atĩa one, si ndio? Tũgũkĩte kũrora wĩra ũyũ wa stadium na nĩ mũrona nĩ ũrathiĩ wega nĩ ũndũ nĩ tũrabanga ũhoro wa mashujaa, no ningĩ ona maendeleo ma Mwea, maendeleo ma Kirinyaga no mo tũkwaragĩrĩria. Rĩu ithe tũrenda kwambĩrĩria kwĩharĩria nĩ ũndũ mashujaa mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩũka na ageni aingĩ mũno kuma international nginya president agĩkuma na kũrĩa nja. Ithe tũtikamanyita ũgeni wega twambĩrĩrie gũthondeka ground, ithe tiguo.
Tukiuma Kirinyaga tuingire Naikuru na thibitari wa Elbago ni kaunti ya Naikuru ni utavanĩtie mĩhang'o ya ũthĩnji wa andũ kana operation rita rĩa mbere kuma wambĩrĩria nĩ ndeto ihũmũrĩte mũingĩ ũrĩa ũrathiaga thabarĩ ndaya thibitari-inĩ wa Moro na kana taũni-inĩ ya Naikuru kũmathana na ũtungata ũyũ wambĩrĩria thutha wa thirikari ya Gavana Lee Kinyanjui kwambatĩria ikĩro cia thibitari mũrũgamĩrĩri mũnene waguo George Biketi akiuga marĩ na mwĩhoko wa gũtungatĩra namba nene ya arwaru arĩa mekinyagia gũkũ oro mũthenya. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Aciari mwena wa Elbago Moro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ matũgĩrĩtie gwakwo gwa thieta thibitari-inĩ wa Elbago nĩ Nyayo kũrĩa andũ erĩ marĩkĩtie gũthĩnjĩrwo kuo kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Ndeto ĩrĩa ĩgacĩrithĩtie ũgima wa mwĩrĩ kuona aikari aya makoretwo makiumaga na thabarĩ ndaya gwetha motungata thibitari-inĩ wa Moro ũndũ ũmwe na thibitari wa Nakuru level 5 taũni-inĩ ya Naikuru. Nilikuja hapa saa 10 usiku. Saa 12 nilikuwa nimejifungua lakini niko sawa. Tena niturakoraga tugithi kundu ta Moro wanyitwo ni ruo ngari ungikona ya gutwara Moro ni raigua hena hinya muno kana ugakora ringi bara ni thuku ungigakinya kuu ni rahetukagira moritu manene muno. Ni thibitari wambatĩrĩtio ikĩro nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrĩa rĩu ũthĩnji wa andũ kana major operations kũrahanĩka gũkũ kiumia-inĩ gĩkĩ mũirĩtu wa mĩaka 17 agĩtuĩka wa mbere kũherwo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo nake Moses Kanyũmba agĩthĩnjwo kumana na thĩna wa hania. Ndari na thĩna wa hania kĩndũ ta mĩaka 30 kĩndũ ndaciarĩtwo naguo ngĩgeria kũgiginyana gũkũ thibitari-inĩ wa Naikuru ndiahotire gũteithĩka. Rĩu ndoka gũkũ Nyayo ngĩtwarwo thieta ngĩthondekwo na ngĩhonwo thaa ici ndĩraigua ndĩca. Kũringana na ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ nĩwe ndagĩtarĩ George Biketi augĩte rĩrĩ nĩ ikinyũkia inene harĩ kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ wa Elbago kũrĩa augĩte kwa ihinda makoretwo magĩtũma arwaru marabatara gũthĩnjwo mathibitarĩ-inĩ mangĩ ndeto ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati mũrwaru akiumagara kũraya kũmatha ũtungata. Mara ya pili tumepata kufanya upasuaji. The first one was last week Wednesday, then the second one was yesterday. We are happy the patients are recovering well. About 6 months ago tulikuwa tumeanza minor operation zile zenye unafanya bila kulalisha mgonjwa, but in the last 2 weeks the county government had procured a new anesthesia machine. This machine inasaidia mgonjwa kupumua wakati analalishwa akifanywa operation, and this is one of the biggest milestones that has helped. Kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩwe ndagĩtarĩ Gĩchoke Kariuki augĩte ikinya rĩrĩ nĩ mũbango wa thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Gavana Lee Kinyanjui nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyihia namba ya arwaru a motungata maya thibitari-inĩ wa Nakuru level 5. Neno rĩu nĩ njĩra ĩngĩ njega ya kũgacĩrithia ũrĩa tũgũkorwo tũkĩheana services thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Elbago, na nĩ kuuga andũ rĩu matirĩ twaragwo Moro kana Naikuru nĩ ũndũ wa surgeries. Nĩtũcokete tũgatũma mandagĩtarĩ na aruti a wĩra arĩa magĩrĩire nĩgetha thiĩte ĩyo ĩkĩendelee. Thirikari ya kaunti ya Naikuru tũkwenderea gwĩka ũguo ona njoro tondũ nĩ hĩndĩ tũraka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Nyayo mwena wa Elbago Moro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Director wa Tana Services Board Daktari Mũrĩithi wa Kang'ara oigĩte waki wa mũtaro wa kuongereria maĩ ma gĩko kuma Waigĩrĩku Tuzi gũthiĩ nginya taũni-inĩ ya Kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũkũrĩka ica ikuhĩ. Wa Kang'ara oigĩte mwaka ũyũ ũrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500 kuma kũrĩ thirikari nene ũgĩtanywo kũnina thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Hamwe na ũguo ningĩ akĩhithũria ona mwako wa maĩ kuma taũni-inĩ ya Kĩrogo ya gũthiĩ Kutus no ũrathiĩ na mbere ũtarĩ na mũhĩnga, thirikari ĩgĩtanya kũhũthĩra mũigana wa birioni 1.2 gũkinyanĩria. Nĩ tabarĩra itanyĩtwo kũguna mũingĩ ũrĩa kwa ihinda iraya ũkoretwo ũgĩthumbũka kwaga motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari nene. Project ya sewage ya kuma Waigiri kũthiĩ Kĩrogo kũthiĩ KTI ĩthiĩ Kutus kinya Doba, ĩyo sewage nĩ gũteithia mũno na Kĩrogo tondũ nĩyo town ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kirinyaga. Nĩ gũteithĩka tondũ andũ matũraga thibitarĩ, gĩko kĩa thibitarĩ gĩothe gĩthiaga Rũĩ. No rĩu we are happy project ĩyo nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ya mũgathe President Uhuru nĩ wĩra ũcio mwega na nĩ na gĩkeno ngiuga project ĩyo tũgire twĩkĩrire kinya ona maĩ, ukiuga na maĩ matheru tondũ andũ Kĩrwasco itũraga ibaga andũ maĩ mate treated. Tũkwenda maĩ matheru na maĩ magũteithia andũ matikarware.
Inoro Roshine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ a nyũmba ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa mathako wa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo na thĩna mũnene kũrũmĩrĩra ndwari ya higo ĩrĩa ĩgũmĩire ũmwe wao kwa ihinda iraya. Peter Mwangi akoretwo na thĩna wa higo kuma arĩ o mwana mũnini. Ndeto ĩrĩa hatĩrĩirie andũ a nyũmba yake makĩmwethera ũtungata wa ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. James Matheri nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Peter Mwangi kuma itura ria mathako wa Olkalao akoretwo agithenio ni thina wa higo kwa ihinda iraya. Ndeto ire itumite aciari ake makorwo makimutwara mathibitari ngurani ta uria ithe aratariria. Gitagwo Daniel Macharia, mwana wako ni aturite agiso ni mwire kuma estaredi na tugera niti na kimuno ragia taito tugakia ucuria na tufutaro tugera ni batana ya buri ene rari buri Laisi dire kuna kokora tugombe laisi dotire nitode tituido tuothe in fact igora mwana wito tukiria kumuteithia. Nyina wa Mwangi atariria ati nginyagia githomo kia mũrũwe ni kiremete kuona thina uyu wa higo ni utindikite mwana wao hanene na makaga njira cia kumwethera urigiti. Class 8 ni athiaga cukuru akainukio aracoka arathi form 1 kuu nikuo ningĩehĩrĩirie mũno ona gĩka kĩgeranio gĩake arakoragwo mũndũ mũhatĩrĩrĩku mũno tondũ ona ti nyingĩ ararĩkagia arekaga igeranio nuthu higo ya mwena wa left nĩyo ĩtararuta wĩra mwega tondũ ona ndagĩtarĩ nĩ araugire ĩngĩthiĩ ũguo gũkorwo ndĩgwĩka atĩ no ĩrutwo ndĩkũruta wĩra no ĩrutwo. Wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa arathire tekinoronjĩ na haha Nyandarua tukĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ arĩa makoragwo nao tukĩrwo nĩ ona twatũmanaga tukwarorwo ugikorwo ni muhatiririku muno. Na riu family ino na aikari a itura gũkũ mathako maraikiarĩte na mateithĩrĩrio nĩguo kuoneke mbeca Mwangi acaririo urigiti. Ta mwana ni mũrayendete gĩthomo mũno ũguo nĩ njũĩ mathĩna mao nyina magacuria mataitũ mageka atĩ andũ aitũ makanyitanĩra tukageria kũmũteithia nginya haya tũngĩhota koguo nĩ tũrakaĩra endi a wendi mwega moke matũteithĩrie mwana ũyũ. Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua njĩta James Matheri. Nĩ ngũhũndũka thaa inya na matemo ma mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ĩnjĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ihinda rĩrĩ arutwo me mũciĩ nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra gũtherema gwa COVID-19. Ceceni ya Inoro FM nĩ twĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩtinarũgama. Tũrakũnyita ũgeni we mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana na form 4 ona we mũciari wĩna mũrutwo irathi ici cierĩ tuingĩre kĩrathi gĩkĩ kĩa Inoro FM twĩke revision twĩ hamwe. Nĩtũgwetheirie arutani njorua kuma cukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩa megũkorwo magĩgũthomithia magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakwĩingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni ĩmwe oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion.
magana maingĩ ma Akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakwĩingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki Igupo gwitagwo all karau. Wikaga atia munene? Niguthinjathinjaga. Anga nĩ ũkũrokete kwa Pigwa Jeki tene mũno? Ngũrokete tene mũno mũndũ wa Ngai. 1 million Kenya shillings. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ma. Niĩ ndigatirika Ngai ũyũ. Mane akigwĩte nĩ ihinda rĩa Ngai. Congratulations Josephat Kairothe Kego. Githĩ tiwe? Ngai witũ arogocwo nĩ niĩ. Milioni ĩmwe nĩ cia kurucinĩ ũmũthĩ. Ngai wa rĩu mbuga atĩa niĩ ndĩ mbere ya Ngai mwathani. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi milioni 1. Ũrugũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Tũkũhũre Jeki. Pigwa Jeki. Magana maingĩ ma Akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakwĩingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Daniel Maina Gitahi. Nĩguo njĩtagwo. We mwena ũrĩkũ my brother? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthiri. Wĩkaga atĩa kũu? Niĩ nĩ gũthĩnja rĩu njara. Ndũkĩreke ngũhiũkie 100? Ndiarĩ kana mũno. Rĩu 100-rĩ, ndũgũkĩgũra mbũri cigana ũna ũguo? Nĩnguongerera gacitoko. Na wongerere gacitoko harĩa? Na thomithie ciana. Na ũthomithie ciana na mama ũkĩmĩikia kĩndũ? Githĩ ti wega hau? Hau nĩ wega mũno. No gĩtinde wega. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi milioni 1. Ũrugũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Tũkũhũre Jeki. Pigwa Jeki. Rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 25. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro. Rĩu nĩ ithaa rĩngĩ rĩrĩa ngwĩraga rĩrĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria. Ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwĩtagwo Ngobiti. Ndakora mũtumia wĩ haha wĩtagwo Tabitha Muthoni. Tabitha Muthoni nĩ nyina wa Emily, na Emily akoragwo gũkũ Nyairobi. Ageithĩke mũno. Na mama Mwangi nĩ aunti yake, ageithĩke sana. No tũraruta wĩra gũkũ gĩcagi gũikaire atĩ no mũremenyerera. Ndero ndĩmwĩre atĩ wendo wake kũrĩ inyuĩ nĩ mũnene mũno. Geithĩria aunti mũno,
mama Mwangie Gobiti na maitu etagwo Tabitha Muthoni imwera ni kairitu kao getagwo Emily. Bas gucio ni mwageithika haria hothe mukiri na mugitinde wega muthenya wa Jumamothi. Riu hatiri undu ungi ni guthie moja kwa moja twambe tuigwe cicigana ona cia muthungutho nigetha thutha ucio tunyitendera na mundu wetagwo DJ Mark George Musapire ngioka kunengera na mbeca ndatigia ciringi ngiri 300 ni cia kuici hiuka kuhiuka moya maina roro Unwe tware na make usoke kwe maitogwa na niethie kwe wa irimu ano metugo yako negerugo na ngasi ona ikirio bogo negetuika ya mundu igakinya gutwitwa negutigana nawe nikono rimu waku netawa guthomera ebie magatari mwari wa musukani Kosia kusirua ngokera ironda sianda Anakene dia jiro ne moira Mango tiara kyogo no menyage ni kyogo ando siare mugima kene kana ne kyogo amarone tai body ne mejo de tai body Kirorane homa ito iyo ni homa Irengo tane etego ikarata mutumia Idime akeo yode tutune tatue nawe Atomira kinyani kanirwa mesireni Urea maito wa ilimo maikaranga na fama Magia banalirio nakana kare keti siboni na siroki Koiga madhani maria mautumia Tiko gadia nyoba tamura ikawangoma Ejekara madhafu makumo de mawendo Konano idhafu lemo korago eto kete Areonora kongedio lorete mitiriro Nida bulio ea kinyane mogoroki Ogotaka kolejio kataro ne maitugo Ea wagotwarete iterinyo gimare Ona wanogo ndendogo ona gekirwo thuti Mulimu wake ugomoja na Jehova Ogotaka kolejio kataro ne maitugo Ea wagotwarete iterinyo gimare Ona wanogo ndendogo ona gekirwo thuti Mulimu wake ugomoja na Jehova
oyo wakwa Anatole Agatudu Kenya ni mathiete na mbere kwihotanira iheo mwaki thiini wa Pigwa Jeki Promotion. Riu ni twagirithetie Pigwa Jeki makeria tondu thengi ya kwihotanira mbeca cia oro muthenya thiini wa tabarira citu. Riu tigiti ucio wagura ni urakwingiria draw nene ya o kiumia haria wina mweke wa kwihotanira ciringi milioni 1 oro muthenya wa Jumaine. Riu wina gitumi kiiganu gia guthie na mbere na kwigurira tigiti ciaku tondu o uria wina tigiti nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira kimanjika giki kia besha. Wigurire tigiti waku kugerera paybill number 5668989 account number wadeke kiugo inoro uthie na mbere kwihotanira na Pigwa Jeki Promotion. Gikura agasejia asapitha gerika na gikuyo rikana nyumba itira kagero ni maketio muno ni isera ryaku ni maketio muno ni isera ryaku karikari matekire ni kama kigoriro ni johi musie gwaku winoka gociegera Muthuri oyo takuranite kuria na kuiga na gociara ciarite ta ciaronda na gociara ciarite ta ciaronda karikari tukumenya na tumenywe na ugi niohaga njohi njega anyuaga nĩ itoka ikaina mbũri Tukikoma nyumbele siringi kona peso niwaga tora juapue waga peso yukagira ndorome gisegu kahena ndio amiedia siana igome ukahena ndio amiedia siana igome kali otumia wakwati kiretasi komala niwe mutu na siana lefisi Kuria thuri na kimetago maihoria ndua ukire wake wahanire munyano ukire wake wahanire munyano kari tukumenywa katumenywe na ugi niohaga njohi njega yanyuago nĩ itoka ikaina mbũri Thiraga baba joru marara kia githaka Muguruki nĩ oĩ ndamenyaga mũrwaru akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona kari Tũrĩ mwanju tũrĩ kĩgũta wĩ mwĩhagĩri no gĩtuĩka ngombo ya njohi naka Mukamwega na johi heu thĩno itikaga mũndũ mũgĩ nĩonago gwake ũgĩũka mũndũ mũgĩ nĩonago gwake ũgĩũka kari tũmũmenywa na tũmenywe na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuago nĩ itoka ikaina mbũri Jerike huruto munana kio kimore na wasuka Ciana ciake cithome ciaku ciage githomo magimara matuĩke ategia huko magimara matuĩke ategia huko kari Isi johi igeturanywa tokora maitho isi dawa cianina njiarwa citu Mwadia wacio ndakenda mwana wake aturume tondu nĩoĩ nĩũrogie ndagĩria andũ
isi pesa ile koni narorere kari tokomenywa tatomenywa na mugene ohaganyo ijega yanyua gole itokai kaina bolini menywa na ugene ohaganyo ijega yanyua gole itokai kaina bolini menywa na ugene ohaganyo ijega yanyua gole itokai kaina bolini Mwira DJ Mark George okete aturigirerie mutukanio wa nyimbo mwaki ririkana besha dena cio haha andu nda mahete besha vio maikarite mena besha ciao 300 nicio nguria cia haha areja bai haha damiona ne yahe ciayo igana Charles Wabu 0719 0741 congratulations atigia magana meri no bare ya magana meri uyo Mono lo ametongo Kona tikere Abie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name na inoro Arene masiara
lakini gukuma muno Yendi kwa nata kwa umbere twe mumbere tanie Tamororia gokeroria guku kivutia dava Eno matirio ne amutongoria Eno matirio ne amutongoria Oyo ni amusie korea bere tago Newton Karish Gangara Boys Band Karimi wa mitungu mutumio ucio njire tago Tafitha Bereri kuma korea Laikipia Tafitha Bereri ni muthuri wake arauga magea na muthenya mwega karibu sana Mark George Musapere riu ri dio kare wathie kundu kaigwa you know my children only speak English Baso kaigwa ciara icio ruga ciara ya githungu ciurite atiriri mami where is the remote where is she Edeba ya auntie augaga atireke tuhena tukuheana githungu our father and our God nituo kambere yako tiri kiu giothe ni githungu agacoka gasuichi gikuyu tukuheana githungu karibu sana asante sana tuna besha neguhena ciringi 200 orori ndenda gutuma ndabeda he Charles Wabu na nahe Nancy Waithira riu neguhe andu angi eri meke ugu ndamera ndagika ici urarikia kuhura rumba ri tugukorwo twi ha nawe no guthii haria haria hetagwo Homeland kuma thaa kenda muhingaga thaa cigana kindu thaa 1:30 imwe Nigwa kiwa hatiri ndugu mathaa matatu marama ikiringa thaa 2 ni karinga na andu mokaga kuma 6 tamaka ndwe niguo maraturahinga mawira na ningi njohi ndiri muri oriri mathaa maya ma tene ma muthenya yendaga riri riu ndamenya ni kwihari hariria nigetha tuingire ha twarikia kuigwa ndumiriri ici cia wonjori igiri tuke tuthiete moja kwa moja nginya kuria rwimbo-ini Rumbaraha murimi uyu ni murimi namba emwe na ni wega njuge mahinda-ini maya mahuti ma ng'ombe ni maingihite wega no kuri indo imwe itakoragwo mahuti-ini indo ici no ucione na ng'ombe yaku ike wega riria wamihe Milk Booster Nutrilink ithuthureirio guku Kenya ikamurika muno indo iria itonekaga irio-ini cia Kenya na ni undu wa gitumi kiu wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilink ni gukorwo na energy, proteins, minerals na vitamins iria ciagiriire na ni undu wa gitumi kiu wona wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilink ni ukuona yathera oro rimwe iruta iria wega igikorwo ni irahanite ta ya thata ikorwo igitia mbegu na wona yetia mbegu ikorwo ikinyita Milk Booster Nutrilink ni gutuma muranwo na ndagitari ariukaga gwaku okuhe ng'ombe mbegu na tondu amihe ni kunyita kuma hau ukamuona o akihe mbegu ringi Milk Booster Nutrilink yumite kuri kambuni ya Norbrook na nduka-ini ya indo cia urimi iria ihakuhi nawe murimi wa ng'ombe ya iria reke ngucokerere niguo ng'ombe yaku ike wega mihe Milk Booster Nutrilink ni undu wa horo makiria wigie Milk Booster Nutrilink araniria na abitha uyu kuma kwa Norbrook 0722 763 396 0722 763 396 Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki wena weta go Fauru Mwangi niki ukwenda no cio nditagwo Jeff Kuriai ngoro ogu kwa Inoro haya ni wegi ni tiwe Mwangi goko ni kwa Inoro Fauru wito namba yaku ni 0727 899 very good weri we mundu uramenya maundu ura marathie na mbere ni kuingirite gwa Pigwa Jeki 150 niguo 150,000 icio ni ciaku ngai witu ri ndari thomea to muthuri murata no horo wama na to ndimuhoyaga nie njitikitie gutire undu angienda atangika ni horo wama na ni ucio ni wira wa ngai niguo
ndisavite kuri ari angi no ne ngai ne ona ne njagirire niciamukira na ngoro njega niguo na ngatho nyingi Pigwa Jeki wigurire vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 account number ni kiugo inoro wihotanire makiria ma shiringi igana rimwe tabarira-ini citu ciothe na okiumia kwina jackpot ya shiringi 300,000 500,000 na shiringi milioni 1 orugura vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 account number ni kiugo inoro tukuhure Jeki Pigwa Jeki